Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Karigũ-inĩ Kandara kaunti ya Murang'a, mũingĩ na atongoria mekinyirie rĩrĩa marateire nyina makĩenda kũgĩa na kamweke ga kugĩra ũhoro njamba ya rũrĩrĩ Charles Wanyuke wa Rũbia. Rũbia gũtũra ririkana kumana na kĩo gĩake harĩ kũrũĩrĩra wĩyathi wa ciama nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, wĩyathi ũrĩa President Kenyatta ahinyĩrĩirie ũmũthĩ gũtũra ũthingatithĩtio na gũtirĩ mũndũ na ũmwe gũtũngio marĩa Rũbia na aruna ake matũngirio. Huo uhuru walipigania kwa second liberation tunausimamia kikamilifu, na hakuna mtu ambaye amezuiwa kusema yale anataka kusema, atembee barabara, apige duru zake, aseme. Mũrũgamo wa President wonekire kwerekerio kũrĩ aruna hakuhĩ mũnini wake William Ruto, arĩa kwa ihinda makoretwo magĩkuruhania Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i na mwandĩki mũkaru Karanja Kĩbicho na kũmahe mĩkana, ũndũ ũrĩa ũhithũririe ũmũthĩ nĩ mũmbunge wa Kandara Alice Wahome. It is important the fear of the 90s does not clip into this particular era. I'm saying there are people who are starting to say there are threats, there are calls, there are what. I think, Your Excellency, that cannot and should never be your legacy. And I think Rubia would want us to protect the space and democracy that was acquired. Kama kelele ni perere tu na hakuna kitu ambaye inalete. Well, hiyo pia ni uhuru. Hiyo pia ni it's freedom. And it is guaranteed. Tunaweza kuendelea, lakini hiyo haitapambana na umaskini. Hiyo haitajenga hospitali. Hiyo haitajenga barabara. Haitajenga shule. Yale ambaye ataturudisha ni kutumia huo uhuru, that freedom, to articulate issues that can make life better for ordinary citizens. Munene wake wakiri wa Rũbia na ũrĩa nowe seneta wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩ okereire rũhonge rwa igoti bũrũri-inĩ kumana na gwĩkururia gũthikĩrĩria ciro rĩa Rũbia thitangĩte thirikari ĩkĩenda arĩhwo mĩnyamaro ĩrĩa atũngirio rĩrĩa ahingĩirwo kumana na mũrũgamo wake wa kĩũteti. Maybe talking about Rubia because he is here and was a famous person. What about the poor women, the poor children who are going to court and they are not getting justice? If at all they can do that to Rubia, failing to have his case to be heard on a matter of urgency, what about the so many millions of Kenyans? Gũkũ atongoria makĩaria ciĩgiĩ ũteti igongona-inĩ rĩrĩ, andũ a nyũmba na arata hakuhĩ na maririkania Rũbia ta njamba ĩrarĩ na wendo na wĩrutĩri mũnene harĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya andũ ake. I thank God for the many years that he gave Wanyuke here on earth. I will miss the occasional visits that he paid me from time to time. And I thank his children and family for having shared him, not only with me as his sister, but with the people of our country and as a symbol for the fight for freedom around the world. Rubia, as we knew him as his friends, he believed very strongly on promotions of people. Rũbia hurũkĩire gwake mũciĩ mwena wa Karen arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 96 na gũtũra ririkana gũtamĩa wa mbere mũndũ mũirũ wa mũciĩ wa Nairobi na mũno makĩria itemi rĩrĩa anyitire harĩ kũrũĩrĩra wĩyathi wa ciama nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Tawa wake Charles Wanyuke Rũbia waya gũkorwo ũhorete thutha wa ũtũro wa mĩaka 96 no hatirĩ ũndũ ũtangagia njata ya mũtũrĩre wake gũtũra ĩcangarĩte mĩtũrĩre-inĩ ya Akenya aingĩ makĩria kumana na maũndũ marĩa mothe atũire arũagĩrĩra hĩndĩ ya ũtongoria wake. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kandara kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.